Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ikauga atiriri, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
wetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua
tikahorie. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩ mwega na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũhonokia na kũmenyerera. Ngakena na ngagĩa na thayũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Ngai witũ ahete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũikereka rĩa kerĩ rĩa kuma thaa 4 nginya thaa 6. Rĩa mbere rĩkoragwo rĩrĩ ikereka rĩa kuma thaa 2 nginya thaa 4, na nĩ rĩkwenda rĩthondekerwo promo ĩrĩ repeat, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo tũhetwo ihinda rĩrĩ nĩ Ngai, niĩ nawe, nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũharĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tũthome, tũigue, tũranie ciũria, twĩrane na nĩgetha ũhotani wa Ngai witũ wonekane. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova Ngai, ndakwĩhoka mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩwe njũĩ wĩ Ngai, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe, ndahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, Ngai wĩgocithie na wĩonanie wĩra-inĩ ũyũ. Ndahoya ũgĩ na ũmenyo iria ciumanaga na kũrĩ we, na ndahoya gũtoranĩrio mũthamaki wa thamaki. Ndirikana ndĩrĩ o mũndũ ũrĩ methahia maingĩ, ndirikana ndĩrĩ o mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no nĩ ngũkũririkania ndĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩrirĩria kũrĩithio na kũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru, nĩgetha atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho, atũrute na atũtarĩrie ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli. Twetia ũgĩ wa magegania, twetia ũmenyo wa magegania, na twetia ũtugi wa magegania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru, ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrĩ na thayũ na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo, nĩ kwamũrwo na kwĩhokerwo. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ, na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai, na ngakenio nĩ tha cia Ngai, na ngaikara menyereirwo mũno mũno nĩ Mwathani, na ngaigua kũnyiha, na ngaigua kwambararia Ngai ũyũ mũno. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane na inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩngenire nĩ comment cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndinaga comment cigana na cia kũnjĩra niĩ rĩu nĩ ndaiganĩra na nĩ ndanyita raini. Niĩ rĩu nĩ ndaigua rĩu ndĩ sawa. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona andũ atatũ ana magĩkwĩra ũndũ ũmwe, ũkera Ngai nĩ thengio na ũgagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ mataũkĩtwo, onokorwo no maroiga no kũritũ. Nĩ iritũ ibuku rĩu rĩkĩambĩrĩria, no nĩ rĩgũcoka rĩthakare mũno, na nĩ rĩgũcoka rĩkwagĩrĩre mũno, na wĩtaũkwo wĩta mũndũ, wĩtaũkwo wĩta mũhonoki, wĩtaũkwo wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na ũtaũkwo nĩ mũtamũkĩre wa ciugo cia kanua gaku. Tondũ ciugo cia kanua nĩ citũhitithĩtie, nĩ citũmĩte tũkorwo tũgĩtarĩrwo na tũkĩandĩkĩrwo ũhoro wa mwĩtĩo. Na mwĩtĩo nĩguo ũtũmĩte Ngai witũ atũtiganĩrie. Nĩkĩo ũrona igongona-inĩ kwĩna sarakasi nyingĩ. Nĩkĩo ũrona igongona-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ. No Ngai nĩ atũteithie na agũteithie tondũ we nĩwe wĩtĩtwo, na we nĩwe ũthurĩtwo, na we nĩwe wamũrĩtwo. Ũguo ũhoro waku kwĩmenya ta mũndũ na nĩ ũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tareke ngwĩre nĩ ũgwĩtaũkwo wĩtaũkwo nginya nĩ kara kau gaku ka mũira. Kau ũhũthagia mũno, no keruo ga kũgũrũ, ga guoko, kaũndũ karĩa ũrona kanini mũno gaku, nĩ ũgũtaũkwo gĩtũmi gĩako. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ ũrutani mwega mũno, na nĩ ũrutani wĩ cama mũno, na wĩ mũrĩo mũingĩ, cama mũingĩ, cukari mũingĩ, na nĩ rĩkuhagĩrĩria mũno mũno ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tondũ wa ũrutani wa Roho Mũtheru, ngwatanĩro itũ na Roho Mũtheru ĩgakorwo ĩ njega, na ngwatanĩro itũ na Ngai ĩgakorwo ĩ njega, na nĩ rĩgũtũtukania na ũthamaki wa Ngai witũ na arĩa maũrangagĩra marĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndũkanehũthie na ndũkaneire, na ndũkanae gwĩtharaũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkanae kwĩira kana kwĩnyarara, ona kana gwĩtharaũ. Ndũkagerie kwĩira kana kwĩnyarara. Ndũkagerie kwĩhũthia na njĩra ya mũthemba o wothe, tondũ nĩ ũgũtaũkwo na ũmenye wĩ mũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩ mũndũ wa bata mũno kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Baba witũ, na wĩ mũndũ wa bata mũno gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩwe wonaga thĩ ta gũtarĩ kwega, thĩ nĩ kwega mũno, no nĩ wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wathanaga igũrũ. Thĩ nĩ thaka mũno na thĩ nĩ ĩrĩ hinya wayo, no nĩ wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wathanaga gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ona ũngĩgerio mũno, nĩ njũĩ nĩ wĩyũragia gĩtũmi kĩa ũgerio na ũhatĩrĩrio. Nĩ tondũ gũkũ thĩ nakuo rĩ,
ndutaũkagwo ti gwitũ. Mwana wa ndigwa ũgeni-inĩ, reke njuge no aherithĩkaga, no ageragĩra ruo-inĩ, no ageragĩra mathĩna-inĩ, ona angĩkorwo no ararĩa na akanyua na akahumbwo wega, nĩ ũthiaga ũgakoraga no aratangĩka na akonaga korwo gũkũ nĩ gwitũ nĩ ingĩrenda ũndũ mũna na mũna na nĩ ingĩreka ũndũ mũna na mũna. Ũguo Ngai witũ atũteithie, tondũ tũrĩ ũgeni-inĩ, no ũrĩ ũgeni-inĩ ũyũ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũkĩte kũrũgamĩrĩra ũgeni-inĩ ũyũ. Kaingĩ na kaingĩ andũ manatũmwo nĩ makambuni, ũgatũmwo kũndũ ũgathiĩ wĩra nja, ũthiaga kũrũgamĩrĩra kambuni yaku, ũthiaga kũrũgamĩrĩra andũ arĩa makwandĩkĩte. Andũ arĩa mekĩte sales and marketing nĩ makoragwo na skills cia igũrũ mũno, magĩthiĩ kwarĩrĩria product ĩrĩa marendia, kana magĩthiĩ kwarĩrĩria kambuni yao makĩmĩendia. Ũguo rĩ, nĩ makoragwo na tactics iria makĩhũthagĩra, na ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akwenderia kambuni ĩyo, ona ũkonaga tarĩ yaku, ũkonaga ta ũingĩrire thĩiniĩ wayo, tondũ kũrĩ andũ marĩ rũrĩmĩ rwega mũno rwa wendia na ũgũri. Bwana asifiwe sana. Na nĩ matũmaga wĩrirĩrie kũgũra nginya firiji ona ũrĩ bũrũri wa Greenland kana ũrĩ Ireland. Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ tondũ wa wendia na ũgũri. Ngai nĩ mwega. Andũ a kwendia no makwenderie solar wĩ bũrũri ũrĩa mũhiũ mũno, tondũ nĩ mwendia, na nĩ egũkũiguithia ũhoro wa solar ĩyo na akuonia ũrĩa ĩ njega na ĩ thaka, tondũ nĩ mwendia. Ũguo nĩguo nawe ũhana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩte gũkũ no ũkoretwo wĩ mũhuro wa riũa kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai witũ. Niĩ na niĩ ndĩ haha kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, ngaugathĩrĩria, tũkaingĩra manyua-inĩ, tũgathoma, tũkaigua, tũkerirĩria mũno ũhoro wa gũthikĩrĩria mũno, na ũgatega gũtũ mũno, na ũgakorwo wetereire harĩa mũrakinyirie wendia na ũgũri. Mwathani arogocwo. Nĩ sample ndĩraheana. Ũguo rĩ, ũgakoragwo na nĩ ũrerirĩria, ona we ũkiuma haha ũgũkorwo wĩna degree ya marketer mwega mũno, na salesman mwega mũno, kana saleswoman, kana salesperson mwega mũno, ũtarĩ na guoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ndawa ũrĩa ciendagio chemist, na ngeciria ũhoro wa ndawa icio nĩ mũĩ ndawa cia ruo, na nĩ mũĩ ndawa mĩrimũ ĩrĩa ĩhonagia. Nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ingĩrĩo nĩ mũtwe rĩ, nyuaga ndawa fulani, ingĩigua ta ndĩrathimũra rĩ, nyuaga ndawa fulani, ingĩigua ta ndĩrahũma rĩ, kana ta ndĩraremwo nĩ kũrĩa rĩ, nyuaga ndawa fulani. Bwana asifiwe sana. Nĩ twendagia ndawa mũhuro wa riũa na nĩ igũragwo. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩendete ũgima wa mwĩrĩ ta mwĩrĩ ũcio waku na ta mũndũ. Nĩ ũteng'eragĩra kũigua atĩ ndawa ĩna ũngĩnyua nĩ ũhonaga. Rĩu nayo ĩno nĩyo ndawa itũ, andũ athamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ndawa ĩno ĩkuĩte dosi cia mĩthemba yothe. He gatawa keho kanini mũno, kanini mũno. Ndiũĩ ũhoro wa ndawa mũno, we mũtigeciria atĩ rĩu haha mwena ndagĩtarĩ. Na gatawa kau getagwo Piriton. Gakomagia nginya kĩmũthuri kĩraihu gĩtungu kĩerũ. Nanyua kanyamũ kaigana ũguo. Kana ĩgakomia mũtumia mũraihu mũtungu mũirũ, agakoma na ndanokĩra. Bwana asifiwe sana. Gatawa kau kaigana ũguo. Nĩ kanini mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa Jesũ witũ arutanire nako. Ũhoro wa wĩtĩkio ũngĩkorwo ũigana
kahindi kau ga karatari taiganania kahindi ga karatari na dawa ya Piriton angikorwo ni rakuhe toro no kaigua no muthenya ungi ndurenda gukira ri Bwana asifiwe sana inako kahindi gaka ka witikio inako kahindi gaka ga gwitigira Ngai Bwana asifiwe sana inako kahindi gaka ka witikio munene ati ni karekagio mugunda gagakura muti munene muno Bwana asifiwe sana ni muti ucio gakwo nginya ni itara cia nyoni na ni kahindi kaigana uguo no rero witikio waku ukorwo wigana kahindi kau Ngai witoro tuigwirira tha ndi kana ni uyu ni witikio gukoragwo twetereire thainya cio tuko ni witikio ni uyu ngiri toro ni watinda wi munogu ni watinda maundu-ini maingi no ni tondu wa witikio ucio winaguo munyinyi uigana kahindi ga karatari kimera kia merwo kana kimera gia kinyirira no ukugetha na hatiri ndutanganja na ni ukugetha muru na moro ithe witu uyu ni witikio na leke huthira kiugo giki na ndukague uria gutari ni witikio wa urimu noguo naonia ni witikio wa urimu ndiganirwo ni kumikira silent pole ni witikio wa urimu no tareke nguire ni thi ona gatari urimu matu-ini ukoragwo hureirwo tiki nyingi muno Bwana asifiwe sana ni akaridei monaga tari urimu matu-ini ukoragwo hureirwo tiki nyingi muno ni andu aria matarietekia monaga tari urimu njira ya mutharaba yonekaga tari urimu njira ya muoyo-ini yonekaga tari urimu mutheri ariu na ithe witu no ti urimu ona ni ukoragwo gwaku muci ukirorera ukuri haiya uri okou Theophilo kainyu ne mwakuirwo meciria ti kwenda na kena riria uracinurwo ni tondu wa kiugo kia Ngai kena riria uracinurwo ni kiugo kia Ngai undu cio ni utumaga wongererwo ndebe tondu ni irio cia mugendi Bwana asifiwe sana ni kuri andu maguthekagirira tamakamire kweyo uthekagirirwo githikiriria kiugo kia Ngai kana ukirorera Theophilus TV murata wa Ngai mahoya ma hwaini kana ma rucini ni ndebe wongagirirwo na ni ugwitekania nani uthamaki-ini wa iguru ni ndebe wongagirirwo ni ucinuragwo ugacinuranio no kerwo no sadaka mwitagio no mihothi mwitagio ukarugama ukongererwo ndebe mwana na mwana uyu mahiga no maraingiha thumbi no iragema ndukanorwo ni hinya wira-ini wa Ngai ndukanorwo ni hinya utungata-ini uyu ona ngoro ingithinikanio ndukanorwo ni hinya muruti wa wira atigagirira ni ona mushara wake nawe tigirira ni wona kirio kinyirite muoyo wa tene na tene na tigirira ni wona utorania wa Ngai no tigirira ni wona hinya wa Ngai witu Jehova ni muriithi mwega urio tuhete wira ni muriithi mwega na ni arihaga ndatunyanaga Ngai wakwa ni arihaga Ngai uria njitikitie ni arihaga Mwathani Ngai witu arogocwo Ngai uyu ni Ngai utacenjagia no tagarurukaga Mwathani atuigwirire tha Ngai akuigwirire tha Ngai akuhotanire muno haleluya
nĩndĩreciragia ũhoro wa level ĩrĩa mũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na ndĩrona andũ nĩ gwĩtaũkwo mataretaũkwo, andũ mena Ngai mũnene na andũ mena guoya, no ti guoya ũrĩa wĩragwo nĩ iherithia, nĩ guoya wa gwĩtigĩra Ngai. Andũ nĩ metigĩrĩte Ngai, andũ nĩ mendete Ngai. Ha ũhoro wa wendo, ngĩtabania ũhoro wa wendo, ũngĩonia Ngai nĩ ũmwendete, onawe nĩ egũkwenda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na wendo wa Ngai ndũbĩndaga ta wendo wa mũndũ. Wendo wa Ngai ndũthiraga ta mawendo maitũ. Maitũ nĩ mathiraga na magathiĩ kwanĩkana kũrĩa social media. Maitũ mathiraga kwanja rũcinĩ na hwainĩ na ranji, nĩ ta ndũci. No wendo wa Ngai ndũcenjagia. Wendo ũrĩa wa ma ndũgarũrũkaga. Wendo ũrĩa wa ma ndũthinĩkanagia. Wendo wa Ngai witũ nĩ wendo mũnene. Wendo ũrĩa wendetwo naguo nĩ Ngai nĩ wendo mũnene, na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩĩtĩkia. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũrĩa andũ magaga kwĩĩtĩkia, na ndona kwaga kwĩĩtĩkia nĩ gũtũmĩte ũtũũre na thĩna. Kwaga kwĩĩtĩkia we nĩ gũtũmĩte ũtũũre na thĩna. Tatiga kwĩnyarara na ũtige kwĩira. Ũmenye ũrĩa ũkũhete wĩra ndangĩkũgarũrũka. Ũmenye ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra ndangĩkũgarũrũka. Nawe ũtige kũũria niĩ ndũkae kũhana Mephibosethu. Niĩ nĩ ndakaraga nĩ Mephibosethu. Ona okorwo Daudi nĩ ahingirie kĩĩranĩro kĩao na Jonathan, wakinya ũhoro wa kũrĩanĩra nĩ ndakaraga mũno nĩ Mephibosethu. Tondũ mĩario ya kĩara-inĩ, mĩario ya ũcũkũra, mĩario ya wonje, ndamĩtigire. Aingĩrire nayo State House, aingĩrire nayo kũu Mephibosethu, na ndaramaka. Rĩu niĩ gĩtariĩ ta ngui nguũ-rĩ, rĩu ta njĩra mũndũ wĩtirwo State House, mũndũ wĩ metha-inĩ ya mũthamaki, na etirwo arĩ acoke anengerwo mĩgũnda ya gukawe, thahabu cia gukawe nĩ ciaigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Wahata okorwo thani icio imwe arĩagĩra ciarĩo cia gukawe, ciarĩ cia nyũmba ya ũthamaki. Ndũkanae kwĩyaga kana kwĩhira. Bwana asifiwe sana. Rĩu arathiĩ gwĩtanĩra ngui metha-inĩ ya mũthamaki, na nĩ ahingũrĩirwo mũrango, na ndana book appointment. Ũcio nĩguo roho ũrĩa andũ aingĩ makoragwo naguo. Na ngwĩraga kiugo kĩa Ngai tũkĩaragia na mĩena yothe, no tũke handũ hangĩ tũkĩaria ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Ndũkae kwĩira mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkae kwĩhũthia na ndũkae kwĩnyarara. We nĩwe Ngai etereire ona itua rĩrĩa ũgũtua rĩa kũmũtungata, tondũ Ngai nĩ ekũriuma thutha. Ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, atĩ Ngai nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha, nĩ amoimaga arĩa matarĩ na ũhinga ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara. Na wakorwo nĩ waigua ũnjĩre nĩ ndaigua. Tondũ andũ aingĩ twagĩte kumĩra nĩ tondũ wa kwĩhũthia. Na kwanja he kĩndũ gĩtagwo ruga kĩrahĩngĩca andũ mũno. Ũkarigwo kana ũkũhunjia na Gĩkũyũ, kana na Gĩthweri, kana na Gĩthũngũ, kana na kĩ. Ndwarie ruga ĩrĩa ĩkũiguĩka na ĩrĩa ũĩ. Icio ingĩ ũtoĩ ndũtigane nacio. Ũtakĩũĩ wagire gũcimenya nĩkĩ. Rĩu ũratangĩka nĩ ruga na mĩario yothe nĩ ya Ngai. Nĩũĩ Ngai aiguaga nginya Kĩbaranja, akaigua Kĩndacha, akaigua Gĩtũĩ, akaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrĩ we mwene ruga ciothe.
ndutige kumakio nĩ ruga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndutige kumakio nĩ ruga atĩ anga ndũĩ kĩ, anga ndũkũranaga koma na full stop, ndũkũranaga kĩgũthũko na kĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩira no tige kwĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie ũmĩrĩrie ngoro na meciria. Haha haku hakĩniarire ona ũngĩhihinya ũguo atangĩkĩhihinyĩka. Haha ruo totia hatingĩhihinyĩka, no kwĩ hĩndĩ ũtangĩahihinyirwo wĩ wa thikũ cigana ũna tondũ hahota kũingĩra na thĩinĩ. Ona kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩu ũngĩhihinywo ndũngĩhihinyĩka. Yes. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩhihinywo ndũngĩhihinyĩka. Ũthamaki-inĩ wa Ngai tiga kwĩira na ume kũu rĩ gwa kwĩnyarara, ume kũu rĩ gwa kwĩira, ume kũu rĩ gwa kwĩhũthia. Tondũ rĩo tũhete wĩra wa sales and marketing, nĩarenda tu market wĩra wake, nĩarenda twendie product ciake. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ciĩ thito na aruti wĩra rĩ ona akorwo nĩ anyinyi na magetha nĩ maingĩ rĩ we ũrĩ ũmwe na ndũrabatara interview. Bwana asifiwe sana. Ũyũ wĩra ũngenagia tondũ ndũrabatara interview. Nĩ mũigua. Ũyũ ndũrabatara CV. Tigo ũguo thirikari ĩtagia ma CV na ma PhD ma theology, icio nĩ ciao na megũkua magĩtagia tũrenda PhD cia andũ a kanitha. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ona kũhorerete rĩu tondũ kwĩna campaign ĩrambĩrĩria gwĩkwo, no nyite kiugo gĩkĩ njaragia tene. Bwana asifiwe sana. Ndiaragia ndĩ mũcerere na nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Kũhoreretwo tondũ wa rĩrĩ makanitha nĩ mekũingĩrĩrwo, no kũrahorerwo nĩ tondũ rĩu wa mĩbango ya 2027 makanitha mambe maikio box. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona no nyite wega na ũrũmie na wĩmererie kau. Ndĩrakwĩra gũkinya 2027 mweri wa 2 niĩ ona ndĩrambĩrĩirie kũgũra tũratũtwara bata tũgũtengerio tũrore na hamwe, no ti ithuĩ tũratengerio nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Arahũkai tũtengerio tũrĩ aingĩ, tiga ikũndekereria ihenya rĩrĩ andũ a Ngai na mwĩho. Arahũkai tũtengerio tũrĩ aingĩ, arahũkai tũhenererio tũrĩ aingĩ. Ndakwĩra gacukari nĩ gekũgũa, kamũcere nĩ gekũgũa, ta ithuĩ tũthiaga na tũkari tũmaguta nĩ tũkũgũagũa, ona magoti nĩ mekũnyihanyihio tukĩgeria gũikio box. Hallelujah. Rĩu nĩ rita rĩa kerĩ ndatigia mangĩ maigana kwanĩrĩra ũguo. Ngai nĩwe ũgũkĩndeithia kwanĩrĩra mangĩ maigana. Ũguo tiga kwĩnyarara na tiga kũndekereria wĩra. We ona nĩ ũkũgũra tũratũtwara bane niĩ ndera we. Mwathani arogocwo. Ũyũ wĩra tũkũũruta nawe. We ndũrĩ mũcirika wakwa. You are my colleague. Wĩ mũruti wĩra hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime. Na Ngai akũhe ũmenyo na akũhe ũguũrio. Nĩ kũrĩ aruti wĩra mĩthemba ĩrĩ. Ũheagwo nĩ Ngai ona rĩrĩa wandĩkanaga. No ũheo mũruti wĩra mũnjakubu. Ũheo ndungata. Na no ũheo mũruti wĩra wa kawaida wa kũrora mathaa, thikũ, maũndũ ta macio. Na andũ acio matirathimagwo ũndũ ũmwe. Ũngĩheo ndungata camba-inĩ yaku nĩ gũtherema ũtheremaga. No ũngĩheo mũruti wĩra wa kawaida atindaga na inegene rĩa mathaa, ona kũu ũrutaga wĩ ndungata ndũmakagio nĩ mathaa, no nĩ wega nĩ ũkiumagĩra mathaa marĩa makĩagĩrĩire
no nĩ ũiguaga ndũngĩtigania wĩra wĩ hanging atĩ tondũ mwenzako ndaingĩrĩte. Nĩ kũrĩ andũ ũtaingĩrĩte thaa ithatũ iria mũrutanaga wabici, ũkoragwo na nĩ atiganirie mũrwaru hau na ndawa, na ũkambia kũnegenio wacererwo ũguo nĩkĩ. No nĩ kũrĩ mũndũ ta maidaga, ona nĩ ũkũingĩra kwĩreke nyambe ndikie kawĩra gaka njoke ngiumĩre. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrute wĩra hamwe na Kristo, na tũmenye nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkamũrwo, na tũgaikio mũgũnda-inĩ wa Ngai witũ. Menya ndũkae kwĩnyarara kana wĩire. Menya ndũkae kwĩhũthia. Menyerera mũno ndũkae kwĩhũthia. Ndũkae kwĩĩta marĩtwa moru. Ndũkae kwĩnyarara tondũ ũrĩa ũkũhete wĩra nĩ akũĩ. Bwana asifiwe sana. Nimetwo wega nĩ military workmates wĩra-inĩ wa Ngai. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũgũthiĩ mũkĩheagwo marĩtwa ma goro. Nĩwe Ngai witũ marĩtwa maingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ rĩtwa ũngĩheo nĩ Roho Mũtheru wĩte Ngai, rĩtũre rĩrĩa Ngai. Tiga marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ. Haiya. Roho wa Ngai nĩ erohagĩria mũndũ ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwake. Ũgeta Ngai rĩtwa ona igũrũ rĩkambũrũrũka. Ũkagĩa na slogani ya Ngai ona igũrũ rĩkambũrũrũkaga. Yũrĩ ũrĩa ugaga Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Yũrĩ ũrĩa tũtambũraga. Bwana asifiwe sana. Yũyũ nĩ akinya ũrĩa ugaga Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na yaku nĩ ĩkorwo arĩ na sa yaku ĩkorwo arĩ sa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngiuga igũrũ rĩkambũrũrũka. Ona no kũrĩ ihoya ũngĩhoya igũrũ rĩambũrũrũke. Rĩrĩa mũkĩria rĩothe no heo ngoga ũtugi-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe rĩtwa rĩerũ rũrĩmĩ-inĩ rwaku rwa gũtũma igũrũ rĩkũririkane. Ngai arokũhe rwĩmbo ruotorania. Ngai arokũhe rwĩmbo ruogoci. Ngai arokũhe ũrutani mwega, ũrute kĩrĩndĩ ũtegũtinda ũkĩmakio nĩ ũrĩa andũ mariuga. Bwana asifiwe sana. Tarĩu Jesũ githĩ nderire arutwo ake amatua arata. Kũratha kana gũtuo mũrata nĩ Mwathani. Ũndũ ũcio akĩrĩ ũndũ wa magegania mũno. Na ũndũ ũcio akĩrĩ ũndũ wa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩira na wairwo gwaku mũciĩ. Ndũkae kwĩnyarara na wanyararwo wĩra-inĩ. Ndũkae kwĩhũthia ona wahũthio. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩmena. Kwanja kwĩmena nĩ kĩndũ ũgwati. Ndũkae kwĩmena. Ariũ na ithe witũ mũtikae kwĩmena. Mũtikae kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu tũgĩthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli, nĩ harĩ komenti ĩmwe mĩkĩirwo nĩ mũndũ anjĩra nĩ mũndũ ũcio oigire nĩ ndĩrakena na ngaigua ngoro yakwa ĩgĩcanjamũka mũno. Atĩ na nĩ ararikĩra mũno. Akaigua ũndũ ũcio nĩ taguo gwetereire. Ngera Ngai nĩ thengio tondũ no ũthome ona kiugo kĩage kwamũkĩrio. Nĩwe nĩ Ngai ũtũmaga kiugo kĩamũkĩrio. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩtinda akĩaria ũrĩa nĩ atĩ aroiga. Nĩkĩ ũrĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ona kũhe Ngai kũhe kiugo gĩkaingĩra thĩinĩ wa ũmwe tu gĩgatuĩka ũteithio, kĩu nĩ kĩama. Kĩu nĩ kĩama, na ũcio nĩ hinya wa Ngai. Ona Ngai kũhe andũ igana, andũ 200, andũ 120,
nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũcio nĩ ndũtũmaga goce. Ũyũ nĩ kanitha mũnene mũno, na kanitha ũyũ nĩ kanitha wa andũ agima. Ndĩrarĩkirie kũmenya kanitha ũrĩa tũrĩ nĩ kanitha wa andũ agima. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta gũtuo mũgima nĩ Roho Mũtheru. Ũguo nĩ ũkwehera rebo-inĩ ĩrĩa Paulo aheanaga ũhoro wayo, atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga o ta mwana. Bwana asifiwe sana. Ũguo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ agũtuĩte mũndũ mũgima, ũbatiĩ kuga amen. Na mũndũ mũgima kũrĩ kĩrĩa ehokagĩrwo, kũrĩ kĩrĩa anengagĩrwo, na kũrĩ kũrĩa angĩtũmwo tondũ nĩ mũndũ mũgima. Na ndika nĩ mũrĩ mwamenya ũgima wa andũ a Ngai nĩ mohekagĩrwo maũndũ ma thĩiniĩ mũno. Na andũ a Ngai rĩ matiaragia papa. Mehokagĩrwo maũndũ ma kuona na maitho, makona na magakira. Mehokagĩrwo maũndũ andũ agima kĩroho na andũ agima a Ngai. Makehokerwo maũndũ, makaigua, magataũkwo na makamenya na magakira tondũ nĩ mũndũ mũgima. Ciana nĩcio itindaga ikenegena na kũu. Ũguo twĩhokeirwo ũndũ wa magegania mũno, kũgimario nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtugwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Menya nĩ ũtuĩtwo mũndũ mũgima. Menya rĩu we ndũrĩ mwana wa gũtinda ũkĩhũra mbira, gũtinda ũgĩthaka karũngũ, no igua mwĩhaki wa ndamaiyũ. Rĩu umĩte rebo-inĩ ya karũngũ mwena wa Ngeci na Jane Gakuru. Ingĩmuona mũgĩthaka karũngũ na Margaret Wairiũko na Dan Kanimbogo nake akĩhũra mbira, nĩ ngũmũria kaĩ kũrathiĩ atĩ andũ a Ngai. Mbira cia kĩroho. Ũgĩthaka karũngũ ga kĩroho, gũtua andũ matiramenya nĩ karũngũ ũrathaka. Na nĩ harĩ kangĩ moinaga, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩtũĩ tuothe kwanja ũyũ Sarah Wanja, Mena Lucemic na Jennifer Gaceri. Wona gĩtwo Gaceri, Gaceri nĩ kĩndũ kĩnyinyi. Harĩ kangĩ mwathakaga mwetaga Kamari. Kamari, oh yes, Kamari wa siku hizi. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Gaka ti Kamari. Ũyũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ mwene guo. Ũyũ nĩ mwĩra wĩhokeirwo, nĩ wĩra wĩhokeirwo nĩ Ngai. Gaka ti Kamari na Banya. Ici wini kĩrĩa ũyũ ũngĩona ũgwendete Banya mũno. Nĩ tũmenyaga harĩa ũgwetaga mũno nĩ harĩa wendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ magimarĩte. Andũ nĩ mamenyaga hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya ruo. Andũ nĩ mamenyaga rĩrĩa Roho wa Ngai aracaya na rĩrĩa arĩ na hinya. Tondũ nĩ ũgimarĩte. No wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone waigua, ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na ũgataũkwo na ũgakira tondũ wa ũgima. Ũgima nĩ ũkiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũtirĩ karũngũ tũrathakaga kĩroho. Na rĩndĩ nayo ĩno rĩu nĩ ndũ. Ĩno ya Waithĩro nayo no ĩthekie mũndũ. Nĩ pirigisho. Nĩcio icio mwathakaga. Ngai nĩ amũgimarĩtie. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Roho wa Ngai nĩ ara-appreciate gũkirĩrĩria kwanyu. Roho wa Ngai nĩ aretĩkĩra gũkirĩrĩria kwanyu. Nĩ ara-accept ũruti wa wĩra hamwe na inyuĩ. Ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe Ngai. Na Roho wa Ngai ready gũka nginya hau ũrĩ na gũkinyĩrĩra wĩ hau ũrĩ. Kũrĩ connection ĩkũgĩa kuo ya Roho Mũtheru nditũ mũno.
ndito muno na thiini wanyu ndiri mundu wiguchuja hakuna mchujo hapa ubuni boro wa Ngai arandeithirie watu hakuna mchujo hapa ati ni ngumoimirira o mundu na njira yake na ni uri ukahana urute uira mukwambiriria kuuria ciuria ni andu ugeciria ni kiuria gia kawaida ukamuhe anja ngoro yewe kahona meciria macio makahona agathii na kuwa akiugaga niĩ na mũndũ ũrĩa ũrandeithirie rĩ mũndũ ũrĩa ũranjĩkire counseling rĩ nĩ Grace Mwaura ndiramũririe kĩũria aranjokeria na tũrahoya ũhoro wakwa wothe ũragarũrũka na ndũramenya we ndũrataũkwo Bwana asifiwe sana ndũramenya nĩ wĩhokeirwo ndũramenya nĩ wĩhokeirwo Bwana asifiwe ugathii gucerera murataguo mũrwaru ukamwira hihi mwari wa ithe witũ ni ndakena na ndona Ngai no akumenyereire no reke tuhoe mukiuma mukahoya mundu ucio agatigwo na uira wa ngoro kuma riria urokire ira twahoya ni urahone nduramenya ni urathimirwo na kiheo gia kuhonania nduramenya ni urathimirwo na kiheo gia kiotarani nduramenya tau ni kuri andu twahoya nao me kuria Iraq na menjera gikundi kinene menjera ni twahoya nao muno na Ngai amateithie na amaririkane nyidera Ngai andu acio mararia ruthiomi ruria ndiraria ni kuria ngimerigite kuhoya ni kuria ngimerigite mundu ngitwerigite kuhoya nake bururi wa America anyititwo akijira bishop kundu guku ti kwega ni ukuria na ni ukunywa no gutire na presence ya Ngai kundu guku ti kwega ndahoire muthuri ucio muno tondu ari akiri mukuru ari na 54 years kindu 55 au kurio mathina mathiite no gwatuika nego kihingiro mieri iganona na Ngai akimuruta Bwana asifiwe sana ona cio twahoya nao mari bururi-ini wa Iraq tiretikia Ngai ni ekumuhuthiria rugendo rwanyu maroiga ameni nginya aria matari a Gikuyu tondu me thina-ini me ruo-ini Ngai ni atuteithie menya niwe uthuritwo na niwe witikiritio muru na mwari wa ithe witu Ngai itu ni mwega kuri ungi ndahoire Tuesday ekite accident bururi wa America akijira ni ndeka accident njuru muno arifu ajira de estate ya Maryland akijira hoira tondu ni nyuma na mahitia ona tutegutinda tugikatia ni nyuma na mahitia tareke ide mwiri undu na ni ndanera andu hoyagira ngari yo no kamiariria no kamira ngari ndagutua kigongona kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukananjurage ngari no ndukanaite thakame mikanagie ni iguaga ni twahoire na mwari wa ithe witu ucio muno Ngai itu ni mwihokeku na Ngai ni amuhotanire na no ekumuhotanira ni maundu ta macio mari gukoraga ukamenya he mundu muhoyaga nake na maundu magekika menya mundu ucio ti mundu wa kawaida na tareke ngwire muno na mwari wa ithe witu menyerera mundu murahoya nake menyerera mundu muranyuithania mai ma mahoya nake
ucio ni mundu batie kumenyerera muno mundu munyitana gugu mukahoera undu hatari uhinga mundu ucio ni mundu wa bata ona ni murata wa mahoya mwitage murata wa mahoya muheritu mwitage murata wa mahoya your prayer partner your prayer friend murata mwega wa mahoya kwi maundu mukwambiriria kwa experience na ndiramwira undu ucio ndi thiini wa roho mutheru wa Ngai na ni maundu mahuthu muno moko manyu kuri maundu mekwambiriria kwa experience ugakoraga urambiriirie kuhe murwaru ndawa ira ukamuhe thiku igire etereirwo ugakora ni ahonera moko-ini maku tondu ni Ngai urathimire moko maku na nduramenya uguo ndukae kwĩira na ndukae kwĩhuthia hau ni honde na ndukae kwĩnyarara na ndukae kwĩruma ta Mephibosheth. Bwana asifiwe sana. Matangari maria tuhumbitwo ni tukumatiga nja tukiingira giti-ini gĩa thamaki tondu Mephibosheth aikarire metha ya muthamaki na matangari mairumi rurimi rwa irumi meciria ma kwĩnyarara ndukae kwĩira ni ukinyite metha-ini ya mwene uhoti ni ukinyite metha-ini ya mwene hinya muru na mwari wa ithe witu wikire hinya korode muikaba ingia kwira osafinya Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno uguo menya wire fo-ini ingi teithia Ngai abararithia Ngai tondu Ngai udecenjia ona kana agaruruke. Bwana asifiwe sana. Ngai udecenjia kana agaruruke. Igano ni wega no tugi wa Ngai na haha ndukite tu complain ukite tuthome turutane ndukite tuturanie ngoro ukite twikirane hinya nigetha tuhote guthii rugendo. Nyona ta your brother uria mukuru tondu kana unyone ta your sister asa we ni ndikihuthira riu ritwa sister ni mwaigua kinyone ta muru wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Niguiguithikaga kwina roho wa kwĩnyarara thiini wanyu kwina roho wa kwĩira na mutirataũkwo kana ni utungata kana ti utungata. Ni utungata ono ucio utungatite kiumia giki ni utungata niwe ndiracokeria kiuria tondu ndironire thiini wa roho mugitangika ti mundu njuritie no roho wa Ngai ndahenanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha na niwe ugukinyiirie utugi ucio. Rugama ithenya-ini ria mahoya hoera thino ya Ngai hoera ngoro yaku meciria maku hoera andu a Ngai ambiriria. Bwana asifiwe sana. Ambiriria ndioi ukwĩĩtĩkia atia no nigetha wĩĩtĩkie no tige kwĩira ri ugutumirwo mundu na no utumirwo mundu wina giko na no utumirwo mundu mutheru no utumirwo mundu wa muthemba wothe ndukamuthinikanie. Kwi hindi mwe ndatumirwo muguruki njatha-ini na Ngai ni Ngai ni ndiamenyete ni muguruki tondu okire akirugama mathabahu-ini kwari weekdays kimuria wi mwega
Uhoro waku? Mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo atĩa? Ũkwenda atĩa? Ndamũririe ciũria iria ciothe mũndũ oragia mũndũ, no hatirĩ ona kĩmwe acokirie. Hatirĩ ona kĩmwe anjokeirie. Ngĩmwĩra turia maru tũhoe, rĩu ngĩruta authority. Agĩtĩkĩra gũturia maru. Ngĩmũhoera. Tareke ngwĩre. Ũguo kiri andũ mateng'erete. Makiuga nĩ gwethwo arethwo mũirĩtu ũcio, nĩ kũrora Mathare. No kiri ũkĩte o kanitha njatha-inĩ, na gũgĩkorwo ndarĩ kuo. Ngai witũ nĩ Ngai. Na nĩ ahonire mũirĩtu ũcio. Rĩu aciari akĩmoragia atĩ adirectirwo nũ gũkũ kanitha. Nginya manjũragia kana nĩ tũwaine. Tũtigakorwo rĩngĩ twagĩthomaga nake. Ngĩmwĩra niĩ ndimũĩ, no mũndũ nyamũkĩrire kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtũmĩrwo andũ kĩriga. No menya mũndũ ũcio ũtũmĩirwo ngoro ĩyo ũmĩtungate. Nĩ ũkũgĩa na andũ megũkũria ciũria nyingĩ, cokia kahora na icokia ihoreru. Nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro wa icokia ihoreru. Ithuĩ tũtirĩ andũ a ngũĩ. Ndona Caroline Binya nĩoiga Osavinya, Mwanasa. That's the word. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tũrĩa ũgũtũngana natuo ndũkae gũtũigino. Ciũria iria ũgũkorwo ciũkĩũrio nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtungata. Wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩheo, ndirikana na mahoya mwarĩ wa ithe witũ ndĩ na ũndũ mũna. Nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtungata. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩira, tondũ ũrĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩrĩkĩte. Ũrĩ ũmwe wa arĩa maiguĩtwo na maiguĩte mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mekũgaya nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ agima. Gũkorwo wĩ mũgima wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Gũkorwo ũtarĩ na ũrimũ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata. Gũkorwo ũtongoretio nĩ roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ kĩndũ kĩa bata. Gũkorwo ũtatongoretio nĩ roho wa mwĩtĩo nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ mũkwambĩrĩria gũkũrana. Mandũ kwĩgũtha gĩthũri, no we ndũkegũthe gĩthũri. Mandũ kwĩyambararia, no we ndũkeyambararie. Bwana asifiwe sana. Mandũ kuuga nĩ niĩ, we uga nĩ Ngai. Ngai akwehererie owe, onie. Ngai anjehererie onie nawe akwehererie owe mũingĩ thĩinĩ waku. Ũtĩithie Ngai na ũgocithie Ngai. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩrwo kwa magongona maitũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ kĩrũthĩrĩirie, nĩ gĩikarĩte ũguo kĩrũthĩrĩirie. Mũthamaki wa thamaki nĩ arũthĩrĩirie. Na rĩkorwo waruta igongona rĩa ngoro yaku. Na rĩkorwo waruta igongona rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na Ngai arekereirie ũhoro wa ũruti wa magongona nĩkĩ? Tondũ wa mĩhianano ĩrĩa ĩrorete kũhandwo. Twĩna hinya wa gũtharia, rekei ndĩmwĩre, kũmomora. Ndĩrakinya hau ngera Ngai nĩ thengio. Ngaigua ndakena mũno. Na ngera Ngai nĩ thengio. Na ngera Ngai nĩ thengio.
ariũ na arĩ ithe witũ, menya thũ itirakoma igithiĩ gũtũngania thahabu ciao na fedha nĩ tondũ wa mĩhianano ĩrĩa ĩharĩrĩirie kũhandwo bũrũri-inĩ. Nawe ndũgakome. Nĩ ndĩmwĩraga wega, kwĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Menya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũruti wa magongona, nĩgetha tũmomore magongona ma ndamathia. Tũtigũcindwo, ithuĩ tũtirĩ andũ a gũcindwo. Elija aciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa James 5 atĩ no nĩ ahoire o kũhoya. Kiugo kĩu nĩ gĩkĩrĩte ngoro yakwa hinya mũno, tĩ mbura ndĩkoire na mbura ndĩigana kuura. Ndĩrakwĩrire twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthara kanitha. Mwene kanitha nĩ atũhete hinya na ũhoti. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthara mĩoyo. Twĩ ihinda-inĩ rĩu. No nĩ kũrĩ andũ me ithako-inĩ rĩa kamarĩ. Nĩ kũrĩ andũ me ithako-inĩ rĩa rendi icio twerwo nĩ Waithĩra na icio ingĩ, tondũ matirataũkwo. Na rĩkorwo Ngai akũguũrĩrio na wĩtoro, na rĩkorwo Ngai akũguũrĩria ona rĩrĩa wĩiguĩte, ũtaũkwo na ũmenye nĩ mahinda, ũtaũkwo nĩ mahinda na ũtaũkwo nĩ mathaa. Ũrĩa kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ mũrũaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Mũmenyere mũno mũtigatuĩrwo nĩ Jehova, tondũ nĩ mũrerwo na mũkaigua, tondũ nĩ mũrona no mũkaga gũtaũkwo, mwarora mũkaga kuona. Bwana asifiwe sana. Ũtarani wa kĩroho ũkoragwo wĩ mwega mũno, na rĩkorwo mwawathĩkĩra na mwonyita na mwoigue. He hĩndĩ ĩmwe ndĩretirwo nĩ athuri maigana ũna, maranjĩra nĩ marenda sponsor tũthondeke mahoya manene ma bũrũri. Ndĩramera no, ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai angeretie. Ona mũngĩigĩrĩra milioni 50 ndingĩoya. Iyo tiyo laini ĩrĩa Ngai angeretie. Na ndĩramenyire ndĩ laini-inĩ na twĩ laini-inĩ, maũndũ ta macio mambĩrĩria kumĩra, nĩgetha ũte muoroto. Mĩhianano ĩrĩa ĩharĩrĩirie kũhandwo bũrũri-inĩ nĩ tũkũgeria gũtebe biũ, nĩgetha andũ arĩa me laini-inĩ matikae gũtaũkwo, matikae kũmenya. No gũsponsor nĩ amwe ao. Wageria kwĩgarũra ũkoigaca. Ndikũhumbwo kanua na ihaki niĩ, na ndigũcenjia laini yakwa. Aca, ndigũcenjia. Nĩ kũrĩ andũ mekũhumbwo kanua na ihaki, masponsor na mekwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, na mehumbe na mathakare mũno, na mehake Wanja mwena ũyũ na Wanjirũ mwena ũyũ na Kamanũ haha. Rĩu nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũhe ũguũrio, Ngai witũ nĩ akũhe ũmenyo. Rĩu mahoya nĩmo macokete ithenya-inĩ rĩa kakara, nĩmo macokete ithenya-inĩ rĩa kamarĩ kamarĩ, tondũ waigua nĩ mahoya nĩ ũkũrikĩra mũno. Waigua nĩ rwĩmbo nĩ ũkũrikĩra mũno, waigua nĩ kĩgoco nĩ ũkũrikĩra mũno, waigua nĩ worship nĩ ũkũrikĩra mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai. Gũkũ thĩ kũrĩ na nduma nene, kũrĩ na nduma nene, na rekei ndĩmwĩre mũraika wa nduma e wĩra-inĩ, na nĩ araingĩra makanitha-inĩ etuĩte mũraika wa ũtheri.
Nĩ aroka agacerera ahunjia etuĩte mũraika wa ũtheri. Auka na bahasha nene. Rĩu bahasha nĩ ciaingĩhirie kara, ũmenye ũguo. Ũmenye kwĩ ya white na kwĩ ya brown. Ũmenye nĩ rĩkũ gũthura. Nĩ thĩna waku. No we ti thĩna waku we ũranjigua. Nĩ ũteithio waku. Bwana asifiwe sana. Ndĩ mũheo feo na nĩ mbeca nyingĩ. No rĩu nĩ ciake. Ũte muoroto. Nĩ ciake. Ũte kanitha wa Ngai. Nĩ ciake. Nĩ atĩ inyuĩ mũtangĩnjĩkĩra mũngĩenda. Akĩrĩ Ngai arathime wĩra ũcio wanyu mũrutaga. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mambaga kũgĩa na ũnyitanĩri na aruti aku a wĩra. Wĩmenyagĩrĩre na aruti aku a wĩra. Wĩmenyagĩrĩre. Ngai nĩ akũheage ũũgĩ na ũmenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na wĩ mũtoranĩrie na wĩ mũririkane. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Na ndakwĩra ibuku rĩrĩ rĩna ũtugi mũnene mũno harĩ niĩ. Rĩna ũteithio mũnene mũno harĩ niĩ. Kengwĩre andũ nĩ mathurĩte mbeca. Andũ mamathurĩte mbeca. Haiya. Kaciĩ na kĩmwathani. Ngai no mũtugi. Nyeni cia mũgũnda ti thiru. Nyeni cia mũgũnda ti thiru. Na kwĩ mbura. Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 15. Na tũthome thĩinĩ wa raini ya 16 na 17. Tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo-rĩ, ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ me mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ. O kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe. O kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Namo magũrũ macio magĩtuĩka mana o ta mothiũ macio. Haya, reke tũthome raini ya 16 na tũnyitithanie na 17. Naguo mũhianĩre wa magũrũ macio na mũthondekere wamo makĩonwo watariĩ ta rangi wa thumarati, namo mothe mana nĩ mahanaine. Ningĩ mũhianĩre wamo ona mũthondekere wamo watariĩ ta wa kũgũrũ gũtonyetio gatagatĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Nĩ twathomirie ũhoro ũcio na nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩũmeditate wega. Kũgũrũ kũhana ta gũtonyetio thĩinĩ wa kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Nĩ ta gũkũnjanio ũguo ũrĩa mĩkũnjo ĩkũnjanagio. Na nĩ kũrĩ mĩkũnjanio ĩngĩkũnjanio ũrigũ ĩkũnjanĩtie atĩ wonage ta ĩtonyete gũkũ thĩinĩ nyama-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namo magĩthiĩ-rĩ, mathiaga na mĩena tũraini ya 17. Namo magĩthiĩ-rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Magũrũ macio magĩthiĩ matiagarũrũkaga na mwena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai.
namo magĩthiĩ rĩ mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke thome message ici cia andũ a Ngai. Nĩcikaruiga roiga atĩrĩrĩ, I had, na ndĩrathoma tondũ nĩtũrarĩkanĩire Ezekieli 1:2 nĩ citũ twambe twaranĩrie. I had revelation about mlango wa church fulani wa nyuma ukiwa wazi, haukuwa na hinges, open 24/7. Sasa nimejua what it means. God have mercy. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ thutha wa ibuku rĩrĩ ona makanitha-inĩ. Na hau niho tũrorete thĩinĩ wa Ezekieli 2. Ona twarĩkia haha ĩmwe rĩ nĩtũkũingĩra makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩ Ngai-inĩ mũno na mũtongorio mũno nĩ Ngai. Signs nyingĩ ikoragwo thĩinĩ wa makanitha na mĩhianano mĩingĩ ikoragwo thĩinĩ wa makanitha nĩ ya ndaimono. No ũngĩra andũ eneyo nĩ ya ndaimono matingĩigua. Megũkwĩra ũyũ nĩ Maria, na ti Maria ĩyo nĩ Faiba. Ai, Maria Faiba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhiano ũcio mũikaraga kũu wa Jesu Kristo ũcio tiwe Jesu Kristo ũrĩa twaragia ũhoro wake. Hiyo ni sanamu tupu. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkũingĩra thĩinĩ mũno macio. No tũkũingĩra nawe, rĩu tũtikũingĩra na kanitha. Tondũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ twaingĩrire na makanitha marĩa 7 ma Asia. Na tũgĩthoma ũhoro wa makanitha maingĩ. Ũguo tũkũingĩra nawe, wĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ ũtuĩke we nĩwe kanitha. Bwana asifiwe sana. We nĩwe kanitha. Tajiragia atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ kanitha ndũhonanagia. Kanitha ndũhonanagia. No kĩgongona kĩa Ngai kĩamũrĩtwo ũrĩa gĩtariĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ nĩtũgũthoma maũndũ me thĩinĩ mũno ma kanitha, na kanitha ũrĩa ndoiga ngũhũthĩra nĩwe na niĩ. Ta wĩcirie ũhoro wa rĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atwarĩirwo mũndũ akomete kĩbarĩ-inĩ, makĩambũra mabati. Mambũrire mabati nĩkĩ? Makĩharũrũkia mũndũ ũcio harĩa Jesu arĩ. Tondũ kwarĩ na andũ aingĩ maregete kũmũingĩria Jesu atarĩ kuo nĩkĩ? Okorwo nĩ kanitha ũhonanagia, okorwo nĩ nyũmba icio ihonanagia. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire itu rĩharũrũkaga mũthĩnjĩri Ngai arũgama kĩgongona-inĩ. Na itu rĩa wega na itu rĩa kĩgongona rĩtikoragwo rĩhokeirwo andũ othe. Kaingĩ na kaingĩ nĩtũgũaga. Na haha nĩ ngũhũrwo na mahiga nĩ ũkũigua we. Na niĩ matiramakia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tũkũmenya ma nĩ kiugo tũthomete na tũkamenya kiugo na tũkamenya verses na tũgakĩmenya ta poem no gĩtitũkũrĩte. Rĩu ndĩrenda tũkũrwo nĩ kiugo. Ndĩrenda ũkũrwo nĩ kiugo na niĩ ngũrwo nĩ kiugo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha ũrĩa wakĩtwo nĩ Suleimani nĩguo Jesu oigire no aũtharie na thikũ nyinyi mũno. Na wake na thikũ nyinyi mũno. Andũ makĩnyita mũtwe. Maririkana wakĩtwo na thahabu na fedha na mahiga ma goro na wakĩtwo mĩaka igana. Ũguo nĩ mathomaga no matiataũkagwo nĩ kiugo. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũruta wĩra thĩinĩ waku we. Kwanja we gĩkũruta mũno. Na niĩ gĩkũruta mũno thĩinĩ wakwa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũma tũtaũkwo. Nĩ tũkũingĩra mũno thĩinĩ wa kanitha. Na kanitha ũrĩa tũkũingĩrĩra mũno
kana ũrĩa tũgũthoma ũhoro waguo mũno nĩ mũndũ. Na Ngai nĩ ekũndeithia, na Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai atũhe ũrutani ũgũtũma rĩtwa rĩake rĩgocwo na rĩtĩo na rĩambarario mũno kũrĩa matu-inĩ, tũkĩingĩra gũthoma Ezekieli igũrũ rĩothe rĩkambũrũrũka, tũkerathimĩrwo ithuĩ. Tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩthikĩrĩirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Nĩ gĩkoragwo gĩetereirwo, ona ũrĩa ngũtaũra kiugo igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩetereire, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Backup ya kwaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ ndiumaga kũrĩ hinya wa ngima, ndiumaga kũrĩ hinya wa kũrĩa matharũ, yumaga kũrĩ hinya wa ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndiumaga kũrĩ experience, tũtingĩhunjia haha na experience, no tũrute ũira. Hallelujah. Tuhunjagia kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ hĩndĩ ũkũ-enjoy ona gũkorwo ũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Wamenya nĩa makumĩte thutha, wamenya nĩa magũthikĩrĩirie, wamenya nĩa ũratwarana nao, ũka-enjoy ona ũkaiguaga ndũraingĩra life, ũkaigua ĩhĩ. Tondũ nĩ njũĩ ndũramenyete kiugo nĩ gĩthikagĩrĩrio matu-inĩ, nĩ gĩthikagĩrĩrio biũ. Tondũ ndwaragia kiugo gĩkĩ ũconorithie igũrũ, waragia kiugo gĩkĩ ũtĩithie igũrũ. Ũguo nĩ makoragwo metereire revelation ya mũndũ, na kũrĩa yoka igũrũ mũno nĩ itĩ mokagĩrĩria magakena, athamaki a matu-inĩ. Hallelujah. Nĩkĩo ngĩkĩaria njaragia na hinya, tũrĩa ndamenyire nĩ akĩrĩ maandĩko atĩ ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ rĩ wĩkwo kũrĩa igũrũ. Tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai rĩ gũkũ thĩ rĩ igũrũ nĩkĩo kĩrathomwo. Nĩ tũkarũgamia matu-inĩ tũkoiga ĩhĩ rĩu nĩ kiugo kĩanyu tũrathoma, tũthikĩrĩriei. Nĩ hĩ ihũragwo nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge, gĩtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa twĩkaga gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Nĩ maandĩko hayaya. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ igũrũ rĩothe rĩkoragwo rĩgĩthoma kiugo, na nĩ maramenya twĩ Ezekieli 1. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ, ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Na tũtirĩ andũ a gwetherera material tũthikĩrĩrie ũhoro na hau atĩ tũke tũheane. Bwana asifiwe sana. Tũkĩndaiguire ũkĩheanwo handũ ndaririe ahunjia marĩ, rĩu rũciũ na warĩ ũhoro wa mũciĩ rĩ, ũhoro wa gũkomba andũ ũguo oimako, ũhoro wa kuorotana oimako. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie no menye wĩ mũndũ wa bata mũno kũhumbũria kiugo kĩa Ngai ũguo, ũthome warĩrie andũ a Ngai makĩrĩte atatũ, tondũ kanitha wa Jesu Kristo na ndũbataraga andũ aingĩ, nĩ andũ atatũ. Andũ atatũ nĩguo Jesu oigĩte atĩ handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa, rĩu nĩ ũgũgĩtaũkwo ũhoro wa andũ acio atatũ, nĩ ũgũgĩtaũkwo ũhoro wa Roho Mũtheru, na nĩ ũgũtaũkwo ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ wega ũkagĩa na meciria marikarikĩru na ũkamenyaga we wĩrebu ĩrĩkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũkinyithĩtio makinya marĩkũ, kana ũkinyithĩtio makinya ma ũũgĩ kana nĩ morimũ, nĩ ũkinyithũkĩtio makinya ma ũtaũku na momenyo kana nĩ makũrigwo. We ndũrĩ mũndũ wa gwetherera material kana kũhunjia kĩhunjio kĩrahunjirio na hau, tondũ nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Ariũ na ithe witũ, ithuĩ tũtiria gwĩka copy pasting.
tondu turi andu mathikagiririo ni uthamaki wa iguru. Revelation ciothe ciumaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũũgĩ wa Ngai, ciumaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukeire na ndukae kwĩhũthia. Ona niĩ ndikeire na njigue na ndikae kwĩhũthia. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Uguo nĩ ũrĩa tũreka gũkũ, nĩguo igũrũ rĩkaga. Haiya. Na ngoragwo njĩtĩkĩtie ũndũ ũcio mũno. Na nĩkĩo wonaga hangĩkorwo harĩ mũndũ ũmwe wanyu wĩtukania, Roho wa Ngai nĩ akũmanaga mũno. Tarĩu ũmũthĩ nuthu ya andũ aingĩ yatinda mahoya-inĩ. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekĩrĩtwo mũrigo wakwa wa kũhoera. Na niĩ ti ningwĩrĩte. Nĩ Ngai agagũkuithia mũrigo ũcio. Nĩ Ngai agagũkuithia mũrigo ũcio. Ndũngĩũiga thĩ. Ndũngĩhota kũũiga thĩ. To ti niĩ ngũkuithĩtie. Onawe tiwe ũrenda kũigĩrĩrwo mũrigo wakwa. Nĩ Ngai ũrakũigĩrĩra. Ũguo thĩ ĩna ũrũrũ wakwa ũgakuithio mũrigo wa gũthaithanĩrĩra, nĩgetha ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩgakorwo ĩ njega. Na nĩgetha rĩrĩa twaguria kiugo kĩa Ngai, ngona ũndũ wa kwĩra andũ. Ĩno ĩhotaga kwaria nĩ tondũ waku. Kiugo kĩu ugaga rathimwo rĩ, nĩkĩo kĩnginyĩtie haha. Kiugo kĩu ugaga ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rĩ, nĩkĩo kĩnginyĩtie haha. Korwo nĩ irumi cia andũ ingĩathikirwo tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona korwo nĩ wendi wa andũ, ingĩrĩ haha kona-inĩ na macegera. No, kiugo kĩu gĩaku njaragĩria nĩ gĩkonfirmagwo igũrũ. Kĩrathimo kĩu gĩaku ũndekagĩrĩria nĩ gĩkinyaga kwĩ Ngai. Haiya. Nĩguo nani kĩrathimo kĩrĩa ngũrathimaga nakĩo nĩ gĩkinyaga. Na nĩkĩo ona niĩ rĩrĩa ndamenyire kĩrathimo kĩanyu nĩ kĩrĩ wĩra kĩrutaga, ndingĩkũrathima na ngoro igĩrĩ, ngũkũrathima na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũrakĩndathima na ngoro theru rĩ, na kĩrathimo kĩu gĩgakonfirmwo matu-inĩ rĩ, to niĩ nĩ njũĩ irathimo cianyu nĩ ikonfirmagwo matu-inĩ. Mũtingĩmenya no nĩ njũĩ nĩ ikonfirmagwo matu-inĩ. Ona kũheo rũrĩmĩ rwa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩakwa, rwa kũhoera, gũtũma audio iria mũtũmaga cia mahoya, gũtũma verses iria mũtũmaga, nĩ Ngai ũrekagĩrĩria ũndũ ũcio. Tiwe ũkoragwo wĩtũmĩte. Ndũgecirie atĩ we wĩ mwĩtũmi mũno, nĩ gũtũmwo ũkoragwo ũtũmĩtwo, ũkoragwo wĩ mũnabii ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. No age gũkorwo wĩ mũnabii wa gĩthirĩ, no wĩ mũnabii kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũkĩrangĩre, nĩgetha ũkĩgitĩra na nĩgetha ũkĩmenyerere. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Ngai witũ aromũteithia mũno, na Ngai witũ aromũrũĩrĩra mũno. Na ikĩo ndĩmũgitĩrithagia ũguo na mwaki wa Roho Mũtheru, kũmenya atĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrathime, atĩ na nĩ rũhetwo ũhoti wa kũrathima gĩthirĩ. Na ndũkone gĩthirĩ tarĩ mũndũ special. Gĩthirĩ is a human being. Nĩ mũndũ ũrutĩirwo wĩra na moko ma Ngai. Na ingĩaga kwĩnyihia ariũ na ithe witũ, ndĩyambararie haha. Ĩno ikorwo haha njũkaga na mwĩtĩo, sagĩte ũguo, ĩno woro ndĩngĩonanagwo, tondũ macio nĩ matũhũhũ marĩa thĩ yendaga. No we gũkorwo wĩ haha nĩ handpick ya Jehova. Nĩ handpick, nĩ gũthurwo thurĩtwo, na nĩ ithura inene mũno. Na ndũngĩthikĩrĩria mũthĩnjĩri ũtarĩ wa mbeũ ya ũthĩnjĩri. Andũ a sarakasi mathiaga sarakasi-inĩ. Andũ athĩnjĩri mathiaga ũthĩnjĩri-inĩ, na athĩnjĩri matikoragwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai arogũteithia na ũmenye wĩ mũndũ wa bata, na ũmenye kũguũria ibuku ũguo rĩa kũguũrĩrio igũrũ nĩ rĩramenya andũ aya akwa rĩ
nĩ marambĩrĩirie gũthoma ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Ezekieli. Okay, tiguo maandĩko makiugĩte, no nĩ nyonaga atĩrĩrĩ tongwĩra nĩ ndĩciragia makĩria teragwo ta ikara hau. Ezekieli, githĩ tiwe igũrũ rĩemũkĩire, nĩwe ũraria ũhoro waku. Ndeto iria ciĩ thĩ nĩ ciaku Ezekieli, ikara hau wĩthikĩrĩrie, nĩ tũkũmenya. Rĩu nyonaga Ezekieli tũkĩmũgweta ta akoragwo agĩka ũguo, tũtikae kũhĩtithania. Tũtingĩhĩtithania through the Holy Spirit of God. Nĩ level igũrũ mũno. No ngĩmĩtaũkwo no mĩtĩe. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona mĩario ndĩraria nĩ mĩritũ mũno. Ndũngĩmĩtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩrĩa tũrathoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, nyonaga Johana mwendwa ataigagwo hau. We, agĩthi rĩrĩ, na Wanjirũ nĩwe marathoma ũhoro waku. Na Grace Mwaura, ikara hau ũthikĩrĩrie. Nyonaga, ndiroiga nĩguo maandĩko moigĩte, ngwĩra rĩngĩ nĩ wega gũthiaga kĩrĩa. Rĩu ũthoma ũgathoma na hinya, wamenya ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ nĩguo ũrekwo igũrũ rĩ, ũkaga wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tathikĩrĩriai. Laini ya 17. Namo magĩthiĩ rĩ, magũrũ macio mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Iwe magũrũ maku nĩ magarũrũkaga magĩthiĩ. Magũrũ maku nĩ marwarĩte mwĩhũgũro. Githĩ ndĩrona magũrũ ma mũtumia wa Loti magakũrũngĩrĩria magĩthiĩ. Atuĩkire ki? Atuĩkire kĩgata kĩhiga gĩa cumbĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ tarũngĩrĩriai magũrũ manyu magĩthiĩ. Namo magĩthiĩ rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna. Na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Matigarũrũke na thutha magĩthiĩ. Tiga kũreka magũrũ maku magarũrũke rũgendo rũrĩa ũnyitĩte. Tiga kũreka magũrũ maku magarũrũo nĩ mũndũ. Tiga kũreka magũrũ maku magarũrũke. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga kũreka. Reke magũrũ maku mathiĩ marũngĩrĩirie tondũ nĩ ũĩ njĩra. Kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũĩ njĩra yaku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ Mwathani. Nayo njĩra rĩ, twakĩmĩmenya atĩa. Nake akĩmacokeria akĩmera nĩ niĩ njĩra. Njĩra ĩrĩa tugerete nĩ Jesu Kristo tiga kũgarũrũka. Na nĩ niĩ muoyo. Na gũtirĩ ũgakinya kũrĩ ithe witũ atagereire harĩ niĩ. Rũngĩrĩriai njĩra ĩno ya gĩtwari, ariũ na arĩ ithe witũ. Magũrũ ma ciũmbe icinya magĩthiĩ mathiĩ marũngĩrĩirie, mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ithuĩ nĩ twagaga kũrũngĩrĩria. Nĩ mbugĩrĩrio cia njuko, nĩ mbugĩrĩrio cia rũthũũro, nĩ mbugĩrĩrio cia rũmena. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Tũthiĩ tũrũngĩrĩirie, tũmenyete kũrĩa tũrathiĩ. Tondũ nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete. Nĩ tũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũĩ kũrĩa tũgereire, nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na nĩ tũĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ndũkamake nĩ matũhũhũ marĩa ũkũigua matũ-inĩ maku. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũgũkuithio rũgendo-inĩ. Rũngĩrĩria magũrũ maku na matikehũke mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Rũngĩrĩria njĩra ya muoyo-inĩ. Rũngĩrĩria njĩra ya ũthamaki wa igũrũ. Rũngĩrĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rũngĩrĩria tu. Atĩ namo magĩthiĩ rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna. Na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Matigarũrũkaga. Aya nĩ arĩa matuĩte matua kũrũgama. Aya nĩ arĩa matuĩte matua kũgerera njĩra ya maruo na mathĩna makinye muoyo-inĩ. Jesu ona akuithio mũtharaba
maguru make matiehukire mwena wa motho kana wa urio mathira marungiririe Golgotha nigetha akure kirindi tondu we ari kaburi gakirire kari mbere ya mukamuri guoya nigetha kahonokie kirindi. Johana nake akimwanirira ta ndurume akiuga yone ndurume ya Ngai ire thengagia mehia ma andu athi tainei ndurume ya Ngai kirindi gikirigwo ndurume ni ndu. Bwana asifiwe sana. Uri uroka thutha wakwa ndigaine njohore nginya rurigirwo iratu ciake akirungiriria miario haria yagireire na ithuĩ nĩ tũrũngĩrĩrie imagũrũ maitũ kũrĩa tũthiĩte nĩ tũrũngĩrĩrie na ndũkakue ngoro kana ũrwo nĩ hinya. Warũngĩrĩria ndĩna ma nĩ ũgũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũgũkindĩria ũgima-inĩ ũcio twĩtwo wĩnaguo nĩ Roho Mũtheru, ũgima ũcio twerwo twĩnaguo nĩ Roho Mũtheru. Uguo ndũkũrũgarũga na ciana ndwĩtindaga ũkiuma ciana thutha tondũ nĩ ũtuĩtwo mũndũ mũgima nĩ Ngai. Nĩ ũtuĩtwo mũndũ mũgima nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩnĩ mũĩ igũrũ nĩ gwitũ, igũrũ nĩ mũciĩ. Have that in mind. Igũrũ nĩ mũciĩ. Na korwo ti mũciĩ ndingĩng'eng'ana na ndiĩkaga maũndũ marĩa mega moiki. Ona we ndwĩkaga maũndũ marĩa mega moiki. Nĩ gwĩthamba twĩthambaga ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ gũkĩra tũkagĩra ũrĩa Jeremia atwĩrĩte. Ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Rekei magũrũ maitũ marũngĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndũkehoke mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Ndũkagarũrũke na thutha nĩ ũgũtuĩka cumbĩ. Tondũ wona wagarũrũka na thutha nĩ ũgũthũkio meciria, nĩ ũgũthũkio ngoro. Ũgũthiĩ ũkore gũkĩhunjio ihunjio cia ndemano. Ũigue ngoro ũũru. Nĩwe ũhũgũkire niĩ tini na niĩ tini ngwĩrire ũhũgũke. Ũgũthiĩ ũkore gũkĩhunjio ihunjio cia irumi. Ũigue ngoro ruo. Ũgũthiĩ ũkore ihunjio irahunjio cia mwĩyendo na cia mwĩyambarario na cia mwĩtũgĩrio na cia mwĩyono na cia kwĩgũtha gĩthũri. We niĩ ndĩrakwĩra ũrũngĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Niĩ ti niĩ ndĩratũma ũturwo nĩ ngoro. Ti niĩ ndĩratũma ũthũkio meciria. Ti niĩ ndĩrakwĩra ũrũngĩrĩrie. Wĩtĩkie Ngai arĩ hamwe nawe. Hallelujah. Waturithio ngoro nĩ ciana ciaku nĩ haku. Waturithio ngoro nĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa nĩ haku. Tondũ ũguo tiguo ndĩrakũruta. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũrũngĩrĩrie njĩra. Tigana na maũndũ maingĩ. Warũngĩrĩria rĩ. Ndĩrakirire ndĩreciria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kũherethu. Akiuga atĩrĩrĩ atĩ ngi ĩmwe rĩ nĩ ĩtũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ũndũ ũcio ũraringi mũtwe wakwa wa ngi. Mũndũ akĩringithanio na ngi. Gũtũma maguta ma wĩra wa Ngai maikie kĩhera kĩũru. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, Ecclesiastes. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngi ĩmwe nĩ ĩtũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ũndũ ũcio ũranenehera ngoro yakwa na meciria makwa mũthenya na ũtukũ. Ngona ndingĩenda we ũtuĩke ngi.
ya gutuma maguta ma mu mathondeki maikie kihera kiu. Ngai ni aguteithie na ndeithie. Nĩ kũherethu 11. Thengiũ. Ngai akũrathime Wanjirũ witũ. Wandĩ gwĩtaga Cirũ witũ. Cirũ witũ Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. To Wanjirũ nĩ iraihu, rĩu kaba Cirũ rĩa Ndemwa-inya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũgatuo ngi ĩmwe we. Ũtũme maguta mathondeketwo mĩaka mĩingĩ. Maguta marugĩtwo mĩaka mĩingĩ. Ndibei ĩrĩa njega nĩ kũhĩahĩaga matukũ maingĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndũgatũme maguta ma mu mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Rũngĩrĩria rũgendo rũrĩa ũnyitĩte. Rũngĩrĩria rũgendo rwa ũthamaki wa igũrũ. Rũngĩrĩria. Tiga gũtang'atang'a. Tiga gũcera na ciana. Tiga gũcera na Akalidei. Tiga rũngĩrĩria raini yaku. Na Ngai nĩ egũgũtaũrĩra ũhoro ũcio wa kũrũngĩrĩria na njĩra ya magegania mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 18 atĩrĩrĩ. Nayo mĩrĩnga ya mbara ĩrĩa yarĩ mĩena-inĩ ya magũrũ macio yarĩ mĩtungu mũno na ya kũmakania, na ĩkaiyũrwo nĩ maitho na mĩena yothe. Mbararĩ ndiũĩ tũngĩmĩta atĩa na Gĩthũngũ, no nĩ tũkwandĩkĩrwo hau nĩ Lucy Wanjirũ Njoroge. Nĩgetha andũ a Ngai manyite. Nayo mĩrĩnga ya mbara. Bwana asifiwe sana. Haha hena rũgano rwĩho. Na hena rũgano rũritũ mũno. Mbara ici nĩ ngwenda kwamba kwehera magũrũ-inĩ, na nĩguo guo mũroiga nĩguo rimu cia ngari. No nĩ harĩ mbara mwekĩraga ũguo mũkehiũria. Mũkamĩhiũria. Kwanja tani ndoĩ kũmĩhiũria, kahiũrĩrio nginya ngingo-inĩ. Nĩ ndũkĩnjitha kũhiũria mbara Wanjirũ. Nĩgetha andũ aya mambe manyite, no nginya twambe tũhũthie. Mbara ĩ mwĩtĩo mũingĩ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩ mwĩtĩo ta mbara. Ona rĩrĩa wanahiũria mbara, na rĩu nĩ ciendagio nginya supermarket, nĩ ũkoraga mĩnyamũ ya mĩthiũrũrĩ ũguo ya gũthaka na ciana. Ĩ mwĩtĩo mũingĩ mũno. Nĩ mũĩ rĩrĩa tũrahiũria mbara wĩra-inĩ wa Ngai tũtibatiĩ gũkorwo na mwĩtĩo. Nĩ mũĩ rĩrĩa tũrathiũrũrũkia igera wĩra-inĩ wa Ngai tũtibatiĩ gũkorwo na mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe twarie ũhoro wa mbara iria tũĩ. Tondũ kũrĩ mũndũ haha no ũkĩũria rimu ya ngari akwĩre ndoĩ ĩyo nĩ ndũ. No mbara ĩyo kwĩ mũndũ ũtekĩtie atĩ tondũ yathondekagwo na mĩtĩ ĩgakonjwo wega, rĩmwe airĩtu magakĩingĩra kĩharo. Bwana asifiwe sana. Mbara rĩu ndenda twarie ũhoro weyo. Ĩ mwĩtĩo mũingĩ. Tondũ no kĩrora mũndũ akĩhiũria mbara nawe wĩ njarĩ watwaranaga nake, inyuothe rĩu mwakoragwo mwĩtĩo-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No kĩgera gĩkĩ kĩa ngari ĩno gĩgĩthiũrũrũka rĩ, mbara ĩno ya ngari ĩno ĩgĩthiũrũrũka rĩ, mwĩtĩo ndũroneka, mwĩyũnũro ndũroneka, ona muoni wa maũndũ maya ndaramaka.
na ndaretia. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa kiumbe gĩkĩ nĩ uhoro wĩ thĩinĩ mũno, na nĩ ngũkũguũrĩria maũndũ mothe marĩa Roho wa Ngai ekũndeithia na marĩa ndeithĩtie, tondũ kiumbe gĩkĩ kĩna ũrutani wakĩo. Ũndũ ũyũ wĩna ũrutani waguo ũrĩa tũrarutwo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakwĩra Ezekiel no okorwo nĩ aratũigua no kũrũgama ararũgama agĩũkagĩrĩra atĩ rĩu ciĩtagwo hula hoop. Kaya andũ nao megũciĩta atĩa ici? Ithuĩ tũgũciĩta baratha ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ irĩ nguthi ciacio. Onawe nĩ ũyũ ũkĩhiũria bara warĩ na nguthi nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ me mũhiũrĩrie-inĩ wa bara na mũrona ta maracihiũria na njĩra ya kĩroho, no ndũngĩtaũkwo nĩ mũhiũrĩrie wa mwĩtĩo, nĩ mũhiũrĩrie wa kwĩona, nĩ mũhiũrĩrie wa kwĩigua. Na nĩ ũyũ nawe ndũngĩahiũririe bara ũrũgamĩte, no nginya ũinie mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Haha rĩ nĩ tũkũrania, nĩ tũkwĩrana. Ta njĩra we wahiũragia bara ndagĩka cigana ũgĩkarĩkia. Na nĩ ciatũmaga rĩngĩ ona ciana ihũrwo nĩ aciari, tondũ thire kũhiũria bara wariganĩrwo. Nĩ ũkwĩrĩtwo thambia indo, nĩ ũkwĩrĩtwo hihi ũkĩrore ciana, harĩ wĩra ũgũtigĩirwo. No ihiũria-inĩ rĩa bara ũgakoragwo nĩ wathogothania, ndũneka ũrĩa mũciari ekwendaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩtombe twarie ũhoro wa barai, tũcoke tũingĩrie ũhoro wa kĩgera-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ambe ũnyite ũhoro wa mũhiũrĩrie wa rimu ĩno, bara ĩno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia mũno, na Ngai nĩ egũtũma tũmenye na tũtaũkwo, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩtũrĩra ng'ũrũ. Nĩ mũtheru, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, Roho Mũtheru nĩ mũtheru. Nĩ egũtũruta na nĩ egũtũma ũnyite kahora. Nake ũyũ nake no agĩthekie mũndũ. Wathiaga nayo wĩ ngingo ũkĩhiũragio ũguo, na no menya nĩ ũkũhiũha hiũha, ndũkũhoywo nĩ tũirĩtu kũu ũguo bara-inĩ, ndũkũhoywo wĩrwo ta hanini hiũrie bara. Ona mbira rĩ, aya magĩthiaga nayo barabara-inĩ, gathiĩ ũkĩhũraga mbira na nyamũ gĩetagwo gĩcũni chwa. Nĩ itũraga andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie mwĩtĩo rũgendo rũrũ tũnyitĩte rwa matu-inĩ. Rekei tweherie mwĩthũnũro. Kĩrathimo nĩ kĩega, no gĩtigatũme wĩtĩe. Gũtũgĩrio nĩ kwega, no gũtigatũme wĩtĩe. Kwambatĩrio nĩ kwega, no gũtigatũme wĩtĩe. Bwana asifiwe sana. Menya mũhiũrĩrie waku wa bara. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Laini ici cierĩ ya 17 na 18 itikoime meciria-inĩ maku. Mũgendi wa 19 itikoime meciria-inĩ maku. Ũririkane magũrũ maya mathiaga mekĩte atĩa. Na ndakwĩra ũhoro wa bara ĩno, mũhiũrĩrie wayo waihũrĩtwo no mwĩtĩo na nguthi. Nĩ tũrahiũria bara citũ
kĩgongona-inĩ no nĩ mwĩtĩo na ngũthi, tondũ bara nĩ irĩ mwĩtĩo mũingĩ, ona ngari nĩ irĩ mwĩtĩo mũingĩ. Ndũona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnengera ngari yaku atwarithĩgĩre guoko hau arutĩte nja mũtwe, nĩ gĩthire mũrĩega, hĩndĩ ĩyo marenda ici igera ici nĩ irĩ mwĩtĩo mũingĩ, nĩguo ndĩrenda kuga. Menyerera itigathũkie kĩgongona kĩa Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai. Mwathani ihinda rĩrĩ nĩwe ũrekereirie, he andũ aya ũũgĩ na mataũkwo, nĩ tondũ wa ruo na thĩna ũrĩa werekeire bũrũri-inĩ wa Kenya mweri wa 2 mwaka ũyũ tũrorete. Nĩ ũndeithĩtie na nĩ ũnyonetie njĩra iria ngũgera, no hũthĩria Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hũthĩria Mũrungu mwene hinya. Hotithia andũ aya kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa gũthara kanitha waku, nĩ tondũ wa gũthara rũciaro, nĩ tondũ wa gũthara generation. Tũteithie tũhote kũruta magongona marĩa ũraria ũhoro wamo. Tũteithie Ngai, tũmomore mĩako yothe ya ndaimono, tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ tha, tũnyite guoko arĩwe. Mũhiũrĩrie witũ wa mbara, reke ũtige gũkorwo wĩ wa mwĩtĩo. Reke tũkwĩnyihĩrie mũno twĩ kĩgongona-inĩ na tũgũtũgĩrie mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria tha ciaku igũrũ rĩao. Matongorie Mwathani na ũmamenyagĩrĩre. Nĩ thengio nĩ kũnjĩra atĩ andũ aya nĩ agima, na mũndũ mũgima nĩ kũrĩ kĩrĩa ehokagĩrwo. Mehokere gũkindĩria, mehokere gweterera, mehokere ũtonga mũnene tondũ nĩ agima, mehokere breakthrough ya maũndũ tondũ nĩ agima, mehokere maũndũ mega morutani waku, mahunjie kiugo gĩaku tondũ nĩ agima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ amũririkane. Rĩu ũmũthĩ nĩ Saturday, tondũ nĩ gwagĩkinya 12. Tũtigakĩonana rũciinĩ thaa 11 Sunday, nĩgetha tũcoke tũgĩthome nawe kũrĩa njatha-inĩ. Na nĩ wamenya mweri 6 to ũrakĩririkana twĩna gĩathĩ nawe, na twĩna gĩathĩ nawe ũgĩtũma ciana ciaku kana ũgĩtũma andũ aku moke kĩgongona-inĩ mweri 6. Rekei tugerie kuma twĩthare. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũgoka na ciana citũ tũhoe hamwe, tũthaithe Ngai hamwe, twĩtĩkie hamwe atĩ ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo mweri 6 mwĩharĩrie mũno, ona twĩre Ngai nĩ thengio, tondũ rĩrĩ mwaka mũgima to ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Ũngĩaga gũtaũkwo nĩ kĩama gĩkĩ kũnina mwaka mũgima rĩ, ũkaga mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũkaga monthly prayers, ũkaga kanitha, na ũgakorwo ũgitĩrĩtwo wega, ũgakorwo ũmenyereirwo wega, ũgakorwo ũhotanĩirwo wega, na ũgakorwo wendetwo nĩ Ngai. Ũkwaga kũruta igongona rĩa ngatho nĩkĩ? Ũkwaga kũruta igongona rĩa kwambararia Ngai nĩkĩ? Ũkwaga kũnyitanĩra na niĩ mahoya nĩkĩ? Mweri 6 nĩgetha tũrute igongona rĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia, na twĩre Ngai witũ maũndũ marĩa tũrabatara mwaka wa 2025. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Lalia idhayo.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.